Itũũra-inĩ rĩa Kĩaũmbũi Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo tabarĩra ya Wathirĩkũ ĩhũrĩte kambĩ kiumia gĩkĩ, gũkũ tũkĩanĩrĩra kũũra kwa Harrison Gĩchobi. Bamĩrĩ ya Gĩchobi ĩgĩtũnyita ũgeni gũkũ mainamĩte ngoro thutha wake gũkorwo orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Bieri na wagatwe na gũkũ nĩ Kĩaũmbũi no ũcio mwene waumagarire Harrison Gĩchobi na athire na mĩaka 21 akĩrega cukuru tũgĩikara nake gũkũ mũciĩ tũgĩikara agĩcoka agĩtuĩka nĩ mũndũ wa gũkunda kunda. Rĩu kũnyua njobi anyuaga tũtiacoka kũmenya aumagarire atĩa, tũtũraga tũmweterere o tukĩraga Ngai kũrĩa aumagarire tondũ tũtiũĩ na tũtingĩthi kũmwetha kũrĩa arĩ tondũ nebinda rĩu aumagarire ndarĩ kĩbandĩ. Rĩu tuĩ tũtũraga o tũbinyĩrĩrĩkĩte na kũrĩa atũraga ona ũngĩrĩnĩka angĩcoka to mundi no twĩgua ngoro citũ ciĩganĩre. Haha makamba gũtũtarĩria ciĩgiĩ maũthĩ make oro hamwe na mĩgendere na mĩikaranĩrie yake na andũ. Mwana ũcio ndarĩ negene na andũ, arĩ mwega, ndarĩ maũndũ maingĩ na andũ, ona wakorwo na nyua akunda gacobi gake noka akomaga ona ekunda ũngĩmenya. Arĩ mweru na ndarĩ mweru mũno, bandũ arĩ na karemaba no karigaga nĩ o ũrĩa ciana ithakanagia agikĩrua kabio gakĩmũtong'aba rĩu arĩ na karemaba. Ndakoragwa mũndũ na mĩario tondũ ndarĩ mbara mũnenagwa narũaga barĩa athi ndekaranagia na andũ ena thĩna ekaranagia na andũ na thayũ. Gĩchobi arĩ mwana mũkiri mũboreri, ona ũngĩamũkoraga nginya mũnini ena ciana ndarĩ thũgũthũgũ bũrĩa twana tũkoragwa na maũndũ maingĩ. Ona agimara kũgimara gwake ona rĩu makoragwa na anake gũkũ njĩrani gũtĩ bandũ agwetagwa na rĩtwa ĩthũku no rĩu nĩ ndigagwa nĩ ndũĩ. No ĩhi nĩkĩ gĩathiĩrĩrĩire nginyagia akĩũra? Aumagarire kumagana na tũtiũĩ kana nĩ wĩra kana na kwathire no aumagarire na nguo iria arĩ nacio mwĩrĩ teka nguo akuire tugage nĩ wĩra athire. Nguo iria ciarĩ mwĩrĩ no ciaumagarire nacio na akiumagana na teka twarĩ bakubĩ tũmenya aumagarangire atĩa. Harrison niyo kanda tũmanirwe ndĩ kanithani ngĩrwo mũbĩce u nĩ mũrwaru na arwarire ngĩũka kanyomba karĩa abandigwo nĩno ngĩũka ngĩkora mwana arauga aca ici thigario kũ mũndũ wanduta ngobia mĩthemba teo ngĩmwĩra rĩu wĩbaragĩrie nani nũme kanyamũ ngũtware ndũĩ thibitarĩ. Njikarĩte bandũ aba ndonire mwana wakwa atũrĩkĩria aba ibenya ateng'era ibenya nani ngĩteng'erania nake na ndũĩ na ibenya ngĩthiĩ ũguo ngĩtwarana nake bandũ barĩa twatiga ngari bakawani kauona ngĩtonyania nake nani kenũndũ nĩ mũndũ mũkubĩ na abotire gwĩka atĩa kũthiĩ ũguo akĩbithaga na kũngĩkinya na kũndiamwona na gũtiarĩ andũ barabara. Rĩu niyo bau ngĩrigwa mwana wakwa karĩ ndũĩ kwathiĩ ndĩrenda kũmũteng'erania nake ndĩmũnyite nondũ ndĩrona ta mũndũ wathũka kĩndũĩ mũtwe nĩguo ndĩmũnyite mbote kũmũtwara ndũĩ thibitarĩ nondũ kwĩgwe ndiamũnyita. Rĩu niyo ngĩrigwa nĩ atĩa ngĩũria mwana wakwa nĩ atĩa nĩ ndũĩ gĩkĩ gĩtũmĩte abanio nĩ ndũĩ mwana wakwa arorĩra kĩ nĩ ndũĩ gĩteku thĩinĩ wa mũciĩ nakora nĩ kũrĩa ona ũguo anyuaga arĩaga na akabũna na ibarũa ndathiaga ona tĩkandĩkagwa aumagĩra akathi mĩbang'o yake akathi kũrĩa arata make makakena bũrĩa megũkena agacoka bwaĩnĩ. Rĩu niyo ngĩigua ũritũ nginya ũmũthĩ
ndigagua ndi mwigane njigagua. Na kumana na rugano ruru tukenda gutaukwo kana ni mahitanitie na andu a family undu ungi acungiriirie akorwo agithara. Andu ma mucii ndari negene namo twekaraga twina thayo ndaruga tukaria na tukanywa ona ro murevio ugu ni ndamwendete to ni mwana wakwa tutiari na mathina. Na kuma Gicobi ora family no ni ambikire thabari itari ciagia na umithio cia kumwetha no makiuga matuire na kirigiriro giake gukana hunduka na mucii. Ngarigagwa niba tingithi mbote kuona mwana ngathiaga nginya njira itena njira nyone kana ndona mwana agatuika ndarioneka no bau ndiri pingwe moga kora mundu tawe nokite akanjira ndona mundu kutusi ona mundu kutusi nundu kuri andu mamiene ya kutusie guteri boti ndetagirwa ngicoka ngirwa ria mwiso ni mwana ke ungi mwena wa Mwambao anjira ati nona Alison Gicobi ngimuria ona wira wa ma babu ari niguo mbote kumwona anjiria ningutethia niyo Alison augire atiriri ndekwenda kumenyeka kuria ari ngimwira nungieka atiriri undu mubuthu to unjire kana undu ari no wike ogu uge muthuri wetura ningania bana na sibo wako niguo ndiere thuru andu ariku acu niguo mbote kuona Alison. Riu twegire twanyitwa ni boru ona tukirigwa ni nako ngekara ngoro ine boru ngiuragia muthuri wakwa nake katangiumagara amenye kuria mwana yaturaga na ningoria atiri ni nyumagara ngature kwene ngimwethaga ndiganiria aya mangi ngira ngibangoro yakwa thayo ngira mwathani nowe unjeterere tondo nowe ungaiwa mbete mwana ucu nginya umundi ndigagua ndi mwigane njigagua ngimundwa ni ngoro nundu ndaririkana ucu mwana na ni wa kathatu Ngai wa mbere kindu gikora buri Jehova ko tanjokagirie giki na ni kigongona giaku baba wa mbere gikibeo riu ngarigara ngoria Ngai ni atia riu ona ni njuragia Ngai kiuria nginya muthenya umundi ngamwira baba njokerie mwana uriku thini wa ciana icu mugwanja riu ngacoka ngakikinywo ni ngoro mwiritu uria wari wa keri nake akikua apacire ndukwana ni ndaigua ni murigo wakatia wanditubira ngikiuria riu Ngai kahari atia ni ungutigwa atia riu njuga Alison na korwo mwena nuranjigua na ndi thogu uka mwana wakwa ngukwamukira ndina thina baria ndiri. Thamiri ciao ri imeraga atia iguru rigie mwana wao. Thamiri yakwa inyonagia atiriri kuria athire aturaga muoyo na nikyo njikara ndina binya to nimenya kuria athire aturaga muoyo riu njigagua okumweterera tu tondu mundu nathia kundu mundu na umaga kwa wakathi kundu ukeganira ukona tako tari na kundu kungi riu nikyo ngoro yakwa ikaraga iganirite irona thayo ngira Ngai weu muthenya roka murete Ngai no ngagia nundu wa kuthi gukwira ni wega mwana wakwa uka kiria ngabana kia sumangi no kyo ngakuba mundu guti kungi ndingi gutwara riu ni njigagua mbinyirikite nginya ndagika ino thamiri yaku ikwiraga atia injiraga mwana guti gukua kwite muoyo na rimwe ni nyonaga ta mukungo rimwe na ngacuthagiriria kibingo ni ngiona ta enjira okite riu ni njuragia baba ni atia tikimbe mwana uyu na ria akamba ningegwa ndacokwa ni thayo. Alison Gicobi wathire ku? Alison Gicobi ungicoka mucii no tuigue twiganirite ni tukwendete ona guti mundu uru nawe wakorwo nika worire ni kurakara ka nika worire ni kurakara ni twauga ni sorry ndauga ni sorry
wakora nika watugugirie ni njobi ukithio kuria wathire yene binda ya gucoka mucie nje ngoro yakwa iganire ndige gutura ndiraga methori matekuthira soka mucie mwana wakwa ungicoka no njigwe ndina thayu ungicoka no njigwe ngoro yakwa iganire ona mwaru anyuko na amuru anyuko megwe ngoro ciao ina thayu soka mucie nitukwendete tute uru nawe karibu sana mucie tondu guku niku kwanyu na guteko ungiokona ona watura na wakwa nika wathire ukithio kiona ukigia mutumia mwikara na mutumia ukigwa takaweganira turakwira uke ona wakwa na mutumia ucio ukiona ke no tukumwamukiro na ciana wakwa ngai akurathimire nacio no tukwiganira Sobi miaka wikarite ona i mingi atia ni ndirona ta mwaka umwe uningire wacoka ndingi kugwata na nguhimbirie na ngumumunye nondu wa gucokwa ni thayo nondu ni ndiregwa njuriritwe ukaungirie methori nondu guti ungiungiria riu nikio ndiregwa na mbinyiririkite nginya ndagikeno Gicobi nduke no baba ndagutwire baba nduke ma kwa ihinda ria miaka 22 riu family no ya muthuriti Muriithi Ngari etuire icuthagia na thome mari na mwihoko murio wao ti Alison Gicobi ni akaunduka na mucie na ari makorwo magicokwo ni thayo ungenda gutukinyira thiini wa tabarire no ya wathire ko twandikire ndumiriri nguhi kuhitukira namba ici ire thiini wa gicicio giaku. Ino ni tabarira ya wathire ko kuma gicagi kia Oboi Gicogo kaunti ya Kirinyaga na nie njitagwo Sam Njuguna.